Watu wako wanatamani kuona mkono wako Yesu. Jesus Christ. Watu wako wanahitaji kuona mkono wako Jehova. Watu wako gai. Ni mareda kuona wokovu wako gai. Oh God. Watu wako ni mareda kuona mwadhani. Ni mareda kukoigwa gai. Ni mareda kuona ukirutabira mwadhani. Gai witu. Oh God. Nyosha mkono wako Jehova. Unyoshe Baba yetu. Tunakuomba unyoshe mkono wako Jehova. Unyoshe Mungu wetu. Unyoshe Jehova, uishe milele. Tunatamani kuona mkono wako ukinyoshwa juu ya maisha yetu Jehova. Thank you God. Nyosha mkono wako Jehova. Oh God. Unyoshe Jehova. Oh God. Nyosha mkono wako uishe milele asubuhi ya leo. Tunataka kuona mkono wako juu yetu. Unyoshe Baba yetu. Unyoshe Mungu wetu. Tunataka kulisifu jina lako. Tunataka kusifu uwepo wako.
tafadhali nyosha mkono wako Jehova. Tunautamani Mungu wetu, niturenda kuona guoko gwaku Ngai. Unyoshe tu, niturenda kuona Ngai. Harurukia guoko gwaku Ngai witu. We really desire Barikiwa na
hapa Mungu wetu, mpaka utupate baraka zako Jehova. Kaiwi tutotira umahaha, tutonete guoko gwako, tutonete irathimo ciaku Ngai. Niturenda kuona irathimo ciaku Ngai witu. Hatutoki hapa Mungu wetu bila ya baraka zako. Tutira umahaha Ngai witu, twetereire irathimo ciaku Ngai. Awa muthingu twetereire kurathimwo niwe Ngai witu. Twetereire irathimo ciaku Ngai. Andu aku mokiraga rucine makahingurira Theophilus TV, metereire irathimo ciaku Ngai.
magekira bundles ciao makarehera wifi ciao metereri rathimo ciaku Ngai witũ awa mũthingu Ngai maticenjagia mĩtambo yao awa mũthingu maticenjagia account ciao Ngai no nĩmendaga kwĩrorera Theophilus TV makĩenda Ngai witũ kwamũkĩra irathimo ciaku Ngai. We thank you, Jesus. Tutiuma haha Mwathani tukienda kwamũkĩra irathimo ciaku Ngai witũ nĩtwagũtĩĩa Ngai twerekerie irathimo citũ moko-inĩ maitũ rehe irathimo citũ moko-inĩ maitũ Ngai nĩtũcietereire Mwathani nĩtũcietereire Ngai ithe witũ. Oh, we worship you, Jesus. We worship you, Jesus. Tutiki mahatu tarena irathimo ciaku Ngai. Athikĩrĩria Theophilus FM marenda kuona irathimo ciaku Ngai witũ. Arũmĩrĩri a Theophilus Churches marenda kuona irathimo ciaku Ngai. Ngai mwene hinya wothe twagũtĩĩa tu Ngai witũ. Mahe irathimo cia magegania Ngai nĩtwagũthaitha Mwathani nĩtwagũthaitha Ngai twendie ndiku cia gũgũthathaiya twagũthaitha tu Ngai witũ wĩrathimĩre ndungata ciaku Ngai wĩrathimĩre tu Mwathani magataga bĩa yao Ngai witũ magĩũka nyũmba-inĩ yaku awa mũthingu makĩenda irathimo ciaku matioya ngari magathiĩ kwagana matioya ngari magathiĩ raha-inĩ ndungata ciaku ciũkaga nyũmba-inĩ yaku Ngai. Oi Mwathani oi mwene hinya wothe wĩrathimĩre andũ aku wĩrathimĩre andũ aku nĩtwagũthaitha Ngai witũ nĩtwagũthaitha Ngai maumaga mairo na mairo magĩũka gũkũmathia tu ndagũthaitha Ngai witũ we waiguire kĩote kĩrĩa gĩikarire mĩaka 38 gĩetereire mũndũ agĩtobokia iria-inĩ Ngai witũ aya nao nĩmagwetereire nĩmoka nĩgetha matũngane nawe Ngai. Oh God, maure mĩrigo ĩno Ngai maure mathĩna maya Mwathani ndagũtĩĩa tu ndakũrehia tu maure mĩrigo yao maure mathĩna mao mahonie mĩrimũ yao Ngai ithe witũ aya nĩ marenda kuona irathimo iria magĩraga nyũmba-inĩ yaku matithiaga kwago na aragũri kũgĩra indo Ngai witũ have mercy O God mokaga nyũmba-inĩ yaku Ngai mokaga nyũmba-inĩ yaku Ngai witũ kũgĩra irathimo ciaku Ngai. Oi Mwathani ndũkamaconore tu ndũkamaconore tu maiguĩre tha Ngai mohere Mwathani maririkane tu. We worship you Jesus, we worship you Jesus, thank you Jesus, we worship you Jesus.
pasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi wewe, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi wewe, haufananishwi na kitu kingine.
na kitu kingine. Unafanya faraja mbaya, wanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo mabaya, wanadamu hawezi kufanya. Hafananishi Na kitu kingine. hafananishi wewe, Hafananishi na kitu kingine. haulinganishi wewe, Haulinganishi na kitu kingine. haulinganishi wewe, Haulinganishwi na kitu kingine. haufananishi wewe, Haufananishwi na kitu kingine. haufananishi Baba, Haufananishwi na hafananishi kitu kingine. Haufananishwi Jehova, haufananishwi Mungu wetu, haufananishwi wewe uketie kwenye kiti cha enzi. Tunasema ufananishwi asubuhi ya leo. Kaivito dohana na yone modo kana kendo gai. Haufananishwi Jehova, haufananishwi. Oh my God, haufananishwi. Mungu wetu haufananishwi. Jehova haufananishwi. Kaiwito dohana na giyo. Otu waku na wamayagania. Tiri waku na wamayagania. Kaiwito dohana na giyo. Roshine romode. Kaimwane nyawode. Wedohana na giyo. Wedohana niyo nekedo kana modo. Haufananishwi, haufananishwi Jehova, haufananishwi Mungu wetu. Umekuwa mwaminifu, ukoretowe mwagagai duhana na hiyo mwadhani, ukoretowe mwaga mitorire ineito tutike tareria mwadhani, tutike watakuwa uwire tuwaotea gai, nituwaotea mwadhani, nituwaotea gai. Haufananishwi, haufananishwi Mungu wangu, haufananishwi Yesu, haufananishwi. Tuwezi tukakulinganisha Yesu. Kaya tuwaotea tu, tuwakulelea tu gai. Haufananishwi Jehova. Oh my God, haufananishwi. Wedo wako ni wa magegania. Uriotakeanwo na mundu wa thino. Favor yaku ni ya magegania. Oh, haufananishwi Jehova. Haufananishwi Mungu wetu.
kitu kingine. Thank you, Jesus. Worship you, Worship you, my Father. Thank you, Jehovah. Ulinganishi Baba yangu. Unastahili, Jehova. Twakuheshimu, twakuabudu Jehova. Twakutia mno Ngai. Huwezi fananishwa na chochote Baba yangu. We glorify your name, my Father. We worship you, Jehovah, this morning. We worship you. Tumekuheshimu, tunakuabudu. Sifa na utukufu ni zako. Ufananishi. Huwezi linganishwa. Wewe ni mkuu. Wewe munene Ngai. Nitwagutia muno Ngai. Wewe niwe twambararia. Tuuga we munene Ngai. Tuuga we mutheru Jehova. Twanyitana na makerubi na masherufi tuuga guthathaia Mwathani. Tuuga ni wahagĩrĩire. Tiga niwe Ngai tutiũĩ tũngĩrĩ ha. Nĩguo Ngai. Tutiũĩ tũngĩrĩ ha. Wewe nĩ ũnyitĩrĩire mĩtũrĩre itũ Ngai. Nĩguo. Wewe ũnyitĩrĩire itugĩ ciothe Ngai. Wewe nĩwe twanengera mĩtũrĩre itũ Mwathani. Ti hinya witũ ona ti ũrĩa twagĩrĩire Ngai. Nĩguo Ngai. Kuma harĩa tumĩte nginya haha nĩwe Ngai. Nĩtwagwĩta Ebeneza Ngai. Nĩtwagwĩta Ebeneza. Nĩguo Ngai. Twagũtia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno. Wewe nĩwe ũtũhonagia mĩrimũ itũ Ngai. Nĩguo Ngai. Nĩtwanarwara Ngai. No ũndũ wa tha ciaku Mwathani. No ũndũ wa thakame na maaĩ iria ciumire mbaru nĩ cia mwaruo Ngai. Ũgetĩkĩra Mwathani gũtũhonia Ngai. Nĩtwathengera Kalvarĩ yaku Ngai. Nĩguo Ngai. Twathengera kĩgongona gĩkĩ Ngai. Nĩguo Ngai. Ũkohonie mĩtũrĩre itũ Ngai. Wewe nĩwe wĩgocithagia Jehova. Wewe nĩwe wĩkĩranaga nguraro na ũgacihonia Ngai. Nĩguo Ngai. Nĩtwagũtĩa ngono. Twagũtĩa. Twagwĩta Jehova Rafa. Twagwĩta Jehova Kĩhoti. Kĩhoti. Wewe nĩwe ũtũhotanĩire Ngai. Nĩguo Ngai. Wĩ mũrũi mbara njamba. Wĩ mũrũi mbara. Wĩ kĩhoti wa mothe Ngai. Wewe warũĩrĩire Jehoshafatu Mwathani. Nĩguo Ngai. Ona atekũhũthĩra hinya wake Ngai. Nĩguo. Wewe nĩwe wekĩrire gĩthagathago thũ-inĩ ciake Ngai. Wewe nĩwe wekĩrire gĩthagathago Mwathani he arĩa mokĩte kũmwataka Mwathani. Nĩguo Ngai. Nĩtũĩ ithuĩ tũtirĩ na hinya Ngai. Ithuĩ tũtirĩ na ũhoti Ngai. Ithuĩ tũtiũĩ kũhũrana mbara Ngai. Nĩguo Ngai. Ũkorwo na arĩa marĩ thutha witũ Ngai. Ũkorwo na arĩa marageria kũhang'ana na ũtungata waku Mwathani. Arĩa maragiria ũtungata waku Ngai. Ithuĩ we nĩwe twĩhokeire Ngai. Ithuĩ tũtirĩ na hinya Jehova Ngai. Tũtirĩ na hinya wa kũhũrwo nacio Ngai. Ũka Mwathani ũtũririkane Ngai. Nĩtwagũtĩa mũno Jehova. Nĩtwagũtĩa Ngai. Nĩtwakũnenehia Ngai. Tũtingĩgoca Ngai ĩngĩ tiga we. Tũtingĩthathaia Ngai ĩngĩ tiga we Ngai. Nĩtwakũnenehia Ngai. Nĩtwanenehia rĩĩtwa rĩaku Jehova. Twanenehia rĩĩtwa rĩaku Ngai. Wewe nĩwe tweta mũthenya ũyũ. We call your presence. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Presence yaku nĩyo tweta Ngai. Nĩguo Ngai. Ũkocemanie na ngoro citũ Ngai. Ũkocemanie na merirĩria ma ngoro citũ Ngai. Nĩguo Ngai. Ũkamũhothania ũnyitu nĩtwagũthaitha Ngai. Nĩtwagũthaitha Jehova Mwathani. Ririkana ngoro ya ũrĩa inamĩte Ngai. Ririkana ngoro ya mwĩroreri ũyũ Ngai. Ũrĩa ũkinyĩte mũico nginya akarikia kwĩmena Ngai. Wee ũriũkagia mahĩndĩ momũ Ngai. Magacoka muoyo Mwathani makagĩa na mwĩrĩ na thakame. Ũkoriũkie ngoro yake Ngai. Ũkoriũkie ngoro citũ Jehova. Ũkoriũkie cioneki citũ Mwathani. Wewe hinya Ngai. Nĩtwagũtĩa mũno Ngai. We worship you, my Father. We worship you, Jesus. We worship you, Jehovah. Twagũtĩa. Wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Hivi leo
waweza, wewe waweza, wewe waweza. Hivi leo nimejua wewe waweza, wewe waponya, wewe waponya. Hivi leo nimejua wewe waponya, wewe waponya, wewe waponya. Hivi leo nimejua wewe waponya, wewe waponya, wewe waponya. Hivi leo nimejua wewe waponya, wewe mtetezi, wewe mtetezi. Hivi leo nimejua wewe mtetezi, wewe mtetezi, Yesu wangu, wewe mtetezi. Hivi leo nimejua wewe mtetezi, wewe mtetezi Baba, wewe mtetezi. Hivi leo nimejua wewe mtetezi, wewe mtetezi, wewe mtetezi. Hivi leo nimejua wewe mtetezi, wewe mtetezi Baba, wewe mtetezi. Hivi leo nimejua wewe mtetezi, wewe ni Baba, Baba yangu, wewe ni Baba. Hivi leo
Wewe ni baba yetu. Asanti kwa kuwa baba yetu. Asanti Jehova kwa kuwa baba yetu. Tunasema ni asanti kwa kuwa wewe ni baba yetu. Tumeona nguvu zako, tumeona mkono wako wa rehema. Tunasema asanti. Niwe Ngai, nigutwika Ngai witu, nigutwika baba witu, nigutwika riuriro ritu, nigutwika mwigitio witu. Turoiga niwe Ngai. Ni asanti Mungu wetu. Thank you Jesus. Asanti Mungu kwa kuwa umekuwa Mungu wetu, umekuwa mwaminifu, umekuwa mwenye rehema nyingi. Tumesema ni asanti. Tunalishukuru jina lako, tunaliinua jina lako. Hakuna Mungu kama wewe. Tunasema ni asanti. Thank you Jesus. Asante Jehovah. We worship you God. We worship you Jesus. Asante Mungu. Niwega Ngai, niwega Mwathani. Twagutea niwega waku, ni unene waku, ni wendo waku mwingi. Turoiga niwega Ngai. Asante Mungu wetu. Asante Jehova. Thank you, Jesus. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Oh, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Oh, wewe waweza, wewe waweza. Hivi leo nimejua wewe waweza. Wewe waweza, wewe waweza. Hivi leo nimejua wewe waweza. Wewe waweza, wewe waweza. Hivi leo nimejua wewe waweza. Amen. Amen, amen, amen. Thank you Jesus. Mwiroreri witu, thank you muno ni kunyitanira hamwe na ithuĩ. Tukwamba tuthika break kidogo, no ni tugucokereria thutha wa kahinda kanini. Tugacenjie mitambo. Ngai akũrathime muno. Thank you.
Na
penina nyahotire kũitorora mbere ya Ngai mwene hinya. Ririkana, anawe ririkana, anyorori nĩ mũiru wa penina nyahotire kũitorora mbere ya Ngai mwene hinya. Tuga Ririkana, ririkana, anyorori nĩ mũiru wa penina nyahotire kũitorora mbere ya Ngai mwene hinya. Kĩrĩma-inĩ nĩngũkũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩngĩgũtharatie, kĩrĩma-inĩ nĩngũitorora mbere ya Ngai mwene hinya. kĩrĩma-inĩ nĩngũkũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩngĩgũtharatie, Kĩrĩma-inĩ nĩngũitorora mbere ya Ngai mwene hinya. kĩrĩma-inĩ Kĩrĩma-inĩ nĩngũkũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩngĩgũtharatie, kĩrĩma-inĩ nĩngũitorora mbere ya Ngai mwene hinya. Wenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe. Wenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe. Wenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe. Kĩrĩma-inĩ, kĩrĩma-inĩ nĩngũkũhoya, kĩrĩma-inĩ, Kĩrĩma-inĩ nĩngĩgũtharatie, kĩrĩma-inĩ. kĩrĩma-inĩ nĩngũitorora mbere ya Ngai mwene hinya. Kĩrĩma-inĩ Kĩrĩma-inĩ nĩngĩgũtharatie, kĩrĩma-inĩ nĩngũitorora mbere ya Ngai mwene hinya. Kĩrĩma-inĩ nĩngũkũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩngĩgũtharatie, kĩrĩma-inĩ nĩngũitorora mbere ya Ngai mwene hinya. Nĩũrĩ wana mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragĩa na tũnua na ngoro-inĩ tiguo. Nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩwandĩkire wega wanyonia mahoya. Hĩndĩ ĩrĩa wana mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragĩa na tũnua na ngoro-inĩ tiguo. Nĩkĩo gĩkeno kĩagaga Nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩwandĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩwandĩkire
anyonia maoya What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be marvelous. It shall be marvelous. What the Lord has done for me, it shall be marvelous. It shall be marvelous. It shall be marvelous. What the Lord has done for me, it shall be marvelous. It shall be wonderful. It shall be wonderful. What the Lord has done for me, it shall be wonderful. It shall be wonderful. It shall be wonderful. What the Lord has done for me, it shall be wonderful. It shall be wonderful. It shall be wonderful. What the Lord has done for me, it shall be wonderful. It shall be wonderful. We shall be wonderful. What the Lord has done for me, we shall be wonderful. We shall be wonderful. We shall be wonderful. What the Lord has done for me, we shall be wonderful. Ndoka kiugo-inĩ kĩrĩa theru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama
matioe gutiganeria maciaro gendo matitiganagĩria aya mahana mwathani wao aya matioe kũhotwo nĩ take aya mahana mwathani wao aya matioe kũhotwo nĩ take aya mahana mwathani wao aya matioe kũhotwo nĩ take nĩmĩ ciao ciaragia kiugo theru maigago rĩa Ngai arenda kuuga aya matirĩ wĩinga kana muku ngoro ciao itherete ta riũa meciria mao maiyũrĩte ũthiku aya matirĩ wĩinga kana ona meciria mao maiyũrĩte ũthiku aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna aya mahana mwathani wao aya matioĩ kũhotwo nĩ take aya mahana mwathani wao aya matioĩ kũhotwo nĩ take aya mahana mwathani wao aya matioĩ kũhotwo nĩ take gĩcoka kiugo-inĩ kĩrĩa theru aya mahotanĩirwo nĩ Ngai aya matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu aya matiũĩ gũtiganĩria matiarũgendo matitiganagĩria aya matiũĩ gũtiganĩria matiarũgendo matitiganagĩria aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take ciao ciaragia ciugo theru maigago rĩa Ngai arenda kuuga aya matirĩ wĩinga kana muku ngoro ciao itherete ta riũa meciria mao maiyũrĩte ũthiku aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna meciria mao maiyũrĩte ũthiku aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Thank you. Mwiroreri twagũcokeria ngatho kũnyitana na ithuĩ tũkĩhoka wĩ mũrathime nginya hau tũkinyĩte itha cia Ngai nĩ Ngai tũracokeria Ngai ngatho na tukauga nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hau na kuoya mathaku ũkagwatie bando ciaku ũkekĩra earphone nĩgetha ũgathatha ithuĩ ngwĩhoka Ngai nĩ agũkũrathima na Ngai akũrathime mũno. Tuma na wa sister Lea Nyambura harĩa na our Apostle Ruben our brother na tuma na Shiro aliwe uma soloist witũ na muini bado na nĩ aroka mũno nĩtũramuhoera maũndũ mega nĩ ararekondi nyĩmbo ciake coming soon na nĩ tuma na our drumist Njatha haha na our bass guitar ũrĩa tũgucagiria bass
etagwo Davy no tugucagirie bass guku na tukagoca Ngai muno ni undu wake na niĩ ngetwo Kama kana wenda no njite Kamau no niĩ ndĩ Kama no Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega tukanginya tukanyitanĩra rũciũ Ngai amwĩke maũndũ mega na mũmenyerere Ngai arotheremia mbeca cianyu Ngai amũmenyerere na mũgitĩre mũrorĩmia gũkumia na mũrondandĩrwo nĩ Jehova Ngai amũmenyere na ũririkane mwĩrore witũ we ũkorwo wĩ mũndũ wa bata nĩ kũririkana ũguo kaingĩ we wĩ wa bata Ngai amũrathime nĩgũkũrũmĩrĩra we ũnjũĩ mũno we ũĩ ũru wakwa ũtũma wega makwa nĩgũkwenda mũno we wanyendire iteũĩ ũkĩnyenda ũkĩngwĩra nĩwe kũrũmĩrĩra nĩgũkũrũmĩrĩra we ũnjũĩ mũno we ũĩ ũru wakwa ũtũma wega makwa